Metho ni aharire njwiri ngai. Tumuria ikari ogua hana. Ndakageria kuhara yo ni trade mark yake. Andu mahana u. Tha thita ikirandi uguo. Akirikia check in. Na horo Stella wangu. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 8. Ilikuwa tarehe kamili ya Wamunyoro kurudi Kenya. Getungati akachomoka ndege Mama Boys. Yes. Waliosikia vibaya kona bibi yake wakule wembe. Sasa ameanza sasa kutuhutubia. Tare kioreo kania. Tare kiamo deko. Toma de querer muy so. No te mende. No te mende. Gosone gosoisia. Oyo. Gosone gosoisia. Oyo. Gosone gosoisia. Oyo. Adere. Ai kaya soka kiura mundu mutireke mwana wa mutumia na ndari aciari acoke. Home is always home is the best. Osamido o DJ Diburu agethie Katara thiko igiri eke homecoming. No wa Munyoro na ale gukurina mieri iri. Ano thike mumisite. Oi ngai. Yona ndigo kimuhura hagi. Ni ndiratigirire ngai. Ni ndirathomire. Undu ingiruta wira. Hari ikagio. Tiwe gwaga. Chef Gathemba na Muthoni wa Kiruba nimarĩrĩirie ũhoro wa gũcoka kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mũthenya wa wena tarĩki 21, ũrĩa arĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩarakinyire Kenya kuma icera rĩrĩa ararĩ kũrĩa USA. Na ta ũrĩa andũ maugĩte nĩ makwĩyumĩria kũmũtũnga nĩguo marekire. Akĩra andũ mathaa marĩa ndege ĩrarandire, supporters a Wamunyoro maihũrĩte kũrĩa kĩwanja kĩa ndege. Rigathi ni arakenirio muno ni kuonio wendo ucio. Na rĩu kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section ta Big Mama augĩte Baby Top wewe ni mchokozi sana walai. Nake Baby LinkedIn augĩte nani akona LinkedIn account. Nake Shosho wa CTT augĩte wa Kiruba Gathemba muri acogothi.